Rĩrĩ bũrũri werekeire gĩthurano-inĩ kĩnene, ateti rĩu marĩ ihenya-inĩ rĩa gũtigĩrĩra andũ aingĩ nĩ meyumĩria kuoya kura nĩguo makagĩa na mweke wa gũthurana. Mwena wa thĩ kambĩini ya kũhinyĩrĩria andũ kuoya kura no iratwarithio na mbere, mũingĩ ũkĩhinyĩrĩrio kuoya kandi ĩno ya bata na ĩrĩa ĩkamahotithia gũcagũra atongoria mekũmaguna. Ayuthi tumeregister na Electoral Commission of Kenya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo matuĩke andũ aiki a kura. Arĩa matarĩ ndamũhoya meyumĩrie na mũthie harĩa andũ maroerwo irore na nĩguo ũgĩkinya nĩ hĩndĩ ya gũthurana rĩ mũkorwo mũrĩ andũ vibrant thĩinĩ wake. Onakuo kaunti-inĩ ya Kisii kambĩini ĩno no iratwarithio na mbere, arĩa matarĩ na ibandĩ makĩrwo ti acerere gũthiĩ gwetha nĩguo mone kura, motungata marĩa marerĩkana nĩ magũkuhĩrĩrio mũingĩ. Those ones who don't have IDs, I will facilitate it through this office and the chief's office to make sure those ones who don't have IDs, they have IDs and they have gotten the ID as a weapon for registering as a voter. Kwa ihinda iraya andũ makoretwo magĩtetia atongoria arĩa maraiyũkia wathani icigo-inĩ ciao, makiuga gũtirĩ ũndũ maramateithia naguo. Mateta marĩa marerĩkana no makinye mũthia, korwo o Mũkenya no etĩkĩre kũnyita itemi ithurano-inĩ ici. We have a history. We are suffering economically because of bad policies. Let's change. Choices have consequences. The time has come for us to be counted on the national cake by registering as a voter. You register as what? As a voter. Ithuothe tunyitane. Kaihuna gaicukuru twitane tumire tene na tuke twirane atiriri kiama nikio gike gitu. Na nĩguo mũgambo witũ wiguĩke rĩ, tũrabatara mũndũ ũngĩnyitĩka na ihenya na tũrabatara ũmwe witũ mũyuthi ũrĩa ũkũhota gũkinyanĩria ma agenda. Kambĩini ĩno ya kũhinyĩrĩria andũ moe kura yũkĩte rĩrĩ kũrerĩkana ti andũ aingĩ mareyumĩria gũthiĩ kwĩyandĩkithia. Itanya rĩrĩa IEBC rĩnarĩo arĩ kwandĩkithia aikia a kura erũ milioni 6. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.